O githurano kinene gigithiaga na mbere na gukuhiriria mibango ya kugathika mitaratara iria ikarumirirwo niguo gikorwo kiri kiama na kihoto kuuma wamũrani-inĩ wa ciama no irathie na mbere. Ciama cia kiũteti ciagĩrĩirwo nĩ kuneana mawatho marĩa makarugamirira ithurano cia wamũrani kuri kamiti ya IEBC kuma Jumatatu nginya mweri 2 wa Gatatu. Kiama kia Jubilee ni kimwe kia iria ciĩrĩgĩrĩire gukorwo na ũteti mũritũ, na mawatho macio harĩ kĩo nĩ mabata, na nĩkĩo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto makoretwo makiuga atĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kiama na kihoto. Mimi sipendelei mtu yeyote isipokuwa yule ambaye wananchi watachagua. Tunakubaliana? Sisi tutafanya kazi ndani ya Jubilee na yule ambayo wananchi wanataka. Igeria rĩao nĩ atĩ gũtikagĩe na njĩtũkano cia kĩũteti, no kũrĩ ateti mataraiganĩra makiuga kwaga mawatho macio kwahota kũmatiga hatĩka-inĩ. In Jubilee currently the rules are not there, and the deadline of submission of names is supposed to be 9th, the register of political parties. You cannot, if you're going to play a game, whose rules will be made when you're in the field. Because if they are made against you, you don't know where to run to. Na ona thutha wa Jubilee kwaga kũgĩa na kĩrĩko na kamĩtĩ ya IEBC kĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa ithurano cia wamũrani, mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge Aden Duale aroiga itua rĩatuirwo tene. IEBC has a role to conduct party primaries. Na ile pesa watatumia, the resources they will use to conduct party primaries is provided in law, and Parliament has budgeted for those resources. Kamĩtĩ ya mwanya nĩ ĩthondeketwo kũrora kana IEBC no ĩrũgamĩrĩre ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mogo.